Nituragucokeria ngatho muno tugakuwish mwaka mweru onawe woihirwo ni irathimo na riu ndirakunyita ugeni thiini wa tabarira ya kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura tuikarathi na ndagitari ni akoragwo agituthomithia maundu maingi muno matiganite ngwiraga haha tu tutiokaga tukumatha ugi wogima wito wa mwiri no ni tugathoma maundu maingi muno matiganite riu ndagitari ni akorwo atuhuturia hanini undu ukonie uria ugikuyu-ini kwaguranago na tugacokia ngatho muno umuthi turenda twaririria uhoro wa atumia uria marakura ndio kana ndagitari akwenda twaririria kuma the age of 40 thaici ndirona online gukiendio supplements iria ciguteithia mundu ndakagie na migunyo uthio uria mahindi make maguikara mari strong uria guikara ari no uthio bright uria kuhana tario 30s na hindio miaka no ithiangite ngona atumia ni marenda kurumirira product icio muno ukona angi makienda gwika exercise angi makoria ni atia tungika nigetha tukure turi athaka nikio twina ndagitari umuthi nigetha atwirira tugwithema mirimo no uria tuguikara turi na miri miega koguo ri nitukunyita ndagitari ugeni na mbere ya tuingirite thiini wa ndereti na ndagitari nguririkania ati kirathi giki turugamirirwo ni kambuni ya Brico Homes Limited acio neo matumagaragia hindi ciothe na guku kwa Brico Homes Limited ririkana kwina migunda tukoretwo tugigwitira kuria mwena wa Gikumari twina migunda ya 40 by 80 iria turendia na thogora wa 750,000 Kenya shillings reke ngunyite ogani ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura nigetha twaraniria na ndagitari ndi mwega muno Karo na ndi mwega biu happy new year once again ihirwo ni mawega na irathimo etiguo nina ndirakurathimira riri mwaka uyu ndukanyue ndawa amen oneriku ona ya homa na family yaku ndikarware amen acio marigitari metereire na andu a pharmacy metereire matongio niwe ri macari angi amen thank you ndacoka ndakuwish kana ndakwirigiriria kana ndakwiririria gutonga amen I receive gutonga gwa thikũ ici ri andu meragwo ni matonga magura buroti na maka nyumba cia ngoroba ni ndakuwish amen and thank you aba ithatu hari kindu kirathie na mbere 2024 ni mwaka wa guciara ndirenda andu othe maciare tondu population mwana ni muciare mwongerere population itu iragithie na thi na inyue airitu ni inyue muregete guciara amwe maranyua ndawa iria citagwo ni muiranie ni njiriga we ni wirika guciara kangi kamwe ndikurega aya ici ikoragwo ciheano cia Ngai amen thank you so much njuria riu ri ndengio muno ndagitari ti uhuthu gukorana na mundu urakwendera maundu mega mahinda-ini mothe so thank you so much na ithio tungikwendera onawe ri uthie na mbere gutonga tondu ndagitari wi mutongu riu uthie na mbere gutonga makiria guti mundu utakoragwo mutongu na hari kiugo gukuongerera gutonga gukoragwo ngoro gukoragwo ngoro na ni matigari ma kuria waria ri na wakena ri gutonga riu gukagira hau no ndakena ni kunjira ndonge mwaka uyu ni makiria ni nogie na afya njega uteo winayo na makiria moguo ri uthie na mbere na kubundithia andu maundu maingi thiini wa kirathi koguo Ngai athie na mbere gukuongerera nderwo atiriri athikiriria na atwiroreri nderwo ati ndikanikagwo ngioyagwo hwaini ni kuria thuri marakura akura ri akarwara arwara ri akaigirirwo wheelchair na rimwe na wheelchair ri kuria iragera ri ti kwega ndingigera riu atuika wa kwanikagwo akianuragwo kuri mathiaga ta riu aria Januari na February ri haria nikirwo ri gukaga mundu wa gwika atia wa kumwanura ari gitinda hau akigaragaria riua-ini kuri ona mauragirwo inyue muratwirorera hari kiugo kerirwo ni Ngai tia thoguo na nyukwa na Shiraki ni yugaga uguo tia thoguo na nyukwa na nigetha matuku maku maingihe magũikara guku thino ya Ngai
which means guku ti kuru agikorwo na Ngai arenda tuikarange kuo ri tuongererwo matuko tuongererwo matuko ma guikara guku ti kuru nima riu ndagitari ri nitwirega guikara hana tukaria uhoro wa athuri na uria mangikura mena ugima mwegega wa mwiri matakugiika toguo wauga ona gutuika kurwara rimwe ri ni Ngai ugikoragwo akimenya but maybe how can we improve the quality of life riu ukiuga hindi ino nitukaria uhoro wa atumia na ndagitari ndakorwo ndauga ati ihinda-ini riri atumia marethana online na kindu giothe kingihana ta kimucokia miaka yao na thutha kana ni collagen kana ni kindu giothe kingithakaria ngothi yao mahindi mao maitho appearance njuiri nginya riu niturahaka indo ingi ndagitari cia kuongerera urito wa njuiri riu ndagitari to ni twaritie uhoro wa thuri kuma around the age of 40 atumia no tumambiririo na at 40 kana 50 twagirwo ni kwanjiriria iritu a miaka 22 nigetha tondu nio megutuika atumia okay na hari kiugo kwenda kuga tukiambiriria karo hari hakoragwo he gathuru mundu kana tip ya utumia wothe utumia ni miaka 25 haria mutumia akoragwo most fertile akorwo most beautiful akorwo ati niwe riri hau akinyite niho climax niho Ngai amuhete ati ona kungikiaga undu ungi ri mawega maria mahetwo ni Ngai ona angiaga thamuni ri ona angiaga maguta ma kwihaka ri ona angiaga nguo thaka ri ona angiaga githomo kiingi ri ona angiaga mundurume wa kumuhikia ri gathuru mundu ka mutumia ni miaka 25 years na hau noho ona hinya wa mundurume ungiingira thiini wa mutumia o henda at 25 years niho hakoragwo he climax ya mutumia mutumia agithi gukinyia miaka 27 ni ambagiriria gukura mutumia agithi gukinyia miaka 30 kiurigitari hormone ciake for example hormone cia guciara follicle stimulating hormone ingi itagwo estrogen ya muthakaria ikwiruia ta nyanya ciambagiria guikuruka etithate akorwo ni hormone iyo ingi ya kurekagia matumbi tua o mweri tumbi itagwo luteinizing hormone yambagiriria guikuruka wakiria 30 ambagia riu guikuruka yambiriria guikuruka kai haiya ona ng'ombe na moriri ona ngui ona ngukuri iri haria hakoragwo igathuru mundu aria tip top na mino yaka 25 kwi mutumia nikio ndakwira tuthi kwambiriria 40 tukwambiriria riu hau kimera kiu 24 25 26 with a climax of haria gathuru mundu tauga ni 25 years old hau ri hormone ciake na matumbi make na nyama ciake na uthaka wake na njuiri ciake na nyondo ciake koragwo ci haria twatwara twathie twakinya 30 ri cikambiria guikuruka na ni kwenda kwira andu itanehera hau tondu ndehera ni nguriganirwo uguo marahenio makambiria guthecwo macindano ma guikara muiritu ni mahitia uguo mundu arahenio ageciria nyondo itikagwa ni maheni ni ikagwa na ciambagiriria mundu akinya miaka 30 ni kuri andu marathecwo macindano ma nyondo na marathecwo amwe na maguta ma liquid na angi na maguta ma bariki maria metagwo castor oil ti nyondo ikare nyumu ya gwika atia wigugikura ta ni urika uguo uthie kanitha cia Catholic ukore ma sister wone ona nyondo ciao ni ciaguire na ti ciana mogithirie koguo kuhenio ati runyondo rwaku rugutura rurio rurungarite ona rurungarite wiki atia wonge na rogo ni boyfriend ona ngionga ona ngirwika atia ruo ni ruteithagiriria ruria rwathakio ri
rutingĩgĩa cancer no rũgakũra na no rũkainama. Homoni ndauga homoni 4 FSH follicle stimulating hormone ndauga ĩngĩ nĩyo ya matumbĩ nĩyo regulator matumbĩ. Okay. Ĩyo ĩngĩ nayo ĩtagwo estrogens. Ĩyo nĩyo ya ũthaka. Ĩyo nĩyo ĩtũmaga mũirĩtu atuĩke ta nyanya ya iganjo yurĩirwo nĩ rũcicio. Estrogen. Na nĩyo ĩharagĩria utumia wa na thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana. Nĩyo ĩitaga thumu. Nĩyo ĩcaragia kĩu mwĩtaga atĩrĩrĩ thakame ya mweri. Actually nĩ thakame ya gũkanarĩo nĩ mwana. Nĩ ta ũrĩa ũngĩita rĩrĩ thumu mũgũnda nĩgetha ũhande waru. Okay. Rĩu mwĩrĩ waku rĩ nĩ ũitaga kĩ thumu. Na homoni ĩtagwo estrogen. Harĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩtũma rĩrĩ itumbĩ nĩ rĩerua nĩ rĩharĩria rĩrenda gũthiĩ gũcaria hinya wa ũndũrũme nĩgetha rĩtuĩke mwana. Ĩtagwo luteinizing hormone LH. Luteinizing hormone. Ĩyo nĩyo ĩriuga atĩrĩrĩ itumbĩ rĩrĩ nĩ rĩega ona rĩa mwembe rĩakũra rĩkĩgũaga ũkarekia. Ona rĩa ndimũ rĩgĩkinyaga hĩndĩ rĩkagwa rĩkona nĩ erua etinia yagwa. Ĩyo nĩ luteinizing hormone. Ya mũico rĩ ĩtagwo progesterone ya ũtumia wa kũrera ihu. Ĩyo nayo nĩ ya ũtumia wa kũrera kĩ ihu. Ikoragwo ci climax kĩmera kĩu ndauga 24, 25, 26, 27 ĩthi gũkinya 30 rĩ ikambĩrĩria gũikũrũka. Which means we wĩ wa kũgĩa twana na nĩ handũ haritũ mũno harĩ atumia tondũ makoragwo na thĩna ĩ tondũ nĩguo aracaria career nĩguo arenda gũthoma agĩe degree nĩguo aracaria mũndũrũme wa gũkana mũhikia kana boyfriend kana hĩndĩ aracaria kana athikũ icio nĩ maretha kana mategwetha mũrũme. Ona mangĩona ũrĩa marĩkundaga kana na ngirathi rĩ tondũ matikwenda kĩ kuonana na mũndũ. Koguo rĩ ũtumia wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩrio rĩu hau. Tũke rĩu ũtumia wa mũirĩtu kana mũtumia wakinyia mĩaka 30. Okay. Akinyia mĩaka 30 rĩ ti mũbanjũ nĩ maheni. Nĩ maheni. Mũbanjũ wa 30 years gatekũma gategũkũra akorwo nĩ endaga gwĩka ũguo rĩ na hau amenyererwo mũno ndinauga mũkagane. No ndauga atĩrĩrĩ ati 30 years mũtumia ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ amenya tũũndũ na nĩ ambĩrĩria. Na nĩwe ngugaga atĩrĩrĩ haha tũtanambĩrĩria show ahutio nyondo rĩ ndateng'eraga kwĩra mam nĩwona ũyũ kibe nĩ ahutia nyondo. Aca arũme nao ndiũĩ nĩ vitamin irĩkũ marutaga nyondo-inĩ mathiaga oho matinda makĩarara. Tũrauga atĩa 30 years. Yes. 30 years rĩ nĩ arararwo nginya nda nginya ciero nginya matũ nginya mũtwe nginya nakũ nginya njuĩrĩ nĩ arakomio ũkona mũndũrũme nĩ arenda gũkomia mũhiki wake njuĩrĩ. Nĩ kuona ndona harĩa nĩguo marekana harĩa harĩa TV rĩu nĩ wakĩigua rĩu twĩ 30 na nĩho twĩrire nĩ ciambĩrĩria gwĩka atĩa gũikũrũka. Rĩu rĩ nayo mĩrimũ nĩ yambĩrĩria kũmũcema tondũ gũkũ arathiĩ rĩ maũndũ maya arathiĩ agĩkaga rĩ mamwe mamũreheire mũrimũ. Arũme amwe rĩ mena gonorrhea, arũme amwe mena syphilis, ona kũrĩ arũme mena mũkingo, ona kũrĩ arũme mena chlamydia, ona kũrĩ arũme mena na rĩu rĩ nake rĩ nĩ agĩa na ũrugarĩ ũrĩa wĩragwo ta ũrugarĩ wa gacaũ. Rĩu nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũyũ rĩ ona nĩ aranyũrũrũkia mathambia njaũ. Akanutizia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa itumbĩ rĩake rĩerua rĩ ovulation rĩ he tũmaĩ tũrauma na kũu tumaga kũndũ kwĩrĩ na kũrĩ mokaga atĩ ndĩmathondeke kamera thiĩ na kũu kĩrimũ gĩkĩ. Matiko makĩmenya nĩkĩ tondũ ramenya nĩkĩ nĩ arĩ ngaĩ ĩtagwo Bartholin's gland ĩrekagĩrĩria maĩ ma wendo. Bartholin's gland ĩtũmaga ĩkĩharĩria kĩga gĩake
ati kiga giki ri angiona na muthuriwe kana na boyfriend ri kiga gitikang'are gitigatuike dry. Bathory's gland. Cervix ri ndikwenda kumita uria itagwo na Gikuyu ri no reke ndimite ritwa dilute ritagwo hene. Cervix ni haria murango wa kuingira na kuu mwana akomaga. Hene ona nirutaga tumai tutu ri na tutu tungi twa bathorini ri ni tuo tutenderukagia mutumia makionana na muthuri wake. Na mutumia angituika ndaratenderuka ni atugiuranagia muno tondu riu ndarakenia muthuri onake ndarakena na mirimu ni yambagiriria riu mirimu ni yambiriria tondu ringi angikorwo ndaragitenderuka ri no amenya ni egutihio ungikiritithia kindu muno ri riu arakiritithio kiga kia muthuri nake ni anduraire no amenya riu ni hathuka ona ndangi enjoy na muthuri ndara enjoy na mutikahakage maguta magoka mainyue na inyue tondu mucokete kuri angi mahakaga mata kana aroya mata akahaka aca ni kuri makemiko ni kuri cream mathondekagwo metagwo lubes uga lubes ni lubricants ni kuri lubricants ni kuri citagwo KRY nie ni thondekaga ni ndi yakwa thondekaga ni thondekaga special ni nigetha mutumia atige ku dry atige kung'ara na nigetha a enjoy na nigetha hormone iria nacio cia cama ri ciukire na nigetha ikorwo ihianaine na ya Bathory's gland tukamiringia wega tumiringagia na nyamu twitaga riri 17 pentanophenanthrene ring nucleus steroids 17 pentanophenanthrene ring nucleus steroids na tugacoka tukamekira riri dawa ikuhiriirie ta estrogen conjugated estrogens uga conjugated estrogens riu ungimenyera icio ona kumeria no menyere gwikira na haha bas duka dry riu andu amwe ri methire mekira takataka mekira makondo makindira ti nigetha ndaka dryage angi makerwo wikirage sota ino tunyuaga ni kuri maikaraga uguo magahororera sota kuri megwikira ndimu ucio ni murimu ureyethera ni hindi wacaria kadinde tahonaga gwikira ki indo icio iyo riu ni mirimu tondu pH ururu wa kundu kuu ri ni ugucenjia tukwendaga riri guikare o uguo kwombirwo ni Ngai na ni nyendaga kuria atumia atiriri ithe ndunjirie turi atumia uria megukura ng'ombe ri no ikaga sex yo nayo ndikwenda kuga kiugo giki ndikerwo ndi mwaganu no na ngui no ikaga no kona ciumanite thutha ci rukwiri rwa ngui ona bunda no ikaga reke twari uhoro wa ma ona nyamu iria nene nyamu ngumiri no ciikaga ona ria nene ya gukwiriaga mahuti ri tagwo njogu ri no ikaga sex kuguo ni kiundu kia Ngai ni tutige kuonania tari ona ngi ona rwagi koguo ri kurendwo gukorwo gwi kindu kirendwo kirakenia andu reke ngwire imwe ciacio ta thia cienyananagia muno mutumia aregete nake mundurume ni arenda to inyue to andu to human beings ona bunda cienyananagia ndunyu ngima ukona ni irenda ni uyu ni arenda nake ore ni ararega ndimenyaga ni the 4 stages of sexuality in a female. Yes. Me stage inya magigetikira na makene riu koguo ri mirimu ni ambire ni yambiriria no ngiambiriria na gwikiraga takataka icio cia ndimu gwikiraga makondo gwikiraga iria gwikiraga mburugutu cia kugura nduka-ini iyo mirimu hari kindu kingi kirokire kieru na ningwenda kwira andu mami witu na cucu ri hindi ya gutiari tissue paper uri ni kurokire tissue paper tissue paper ni ana thutha ni abata munene ti ana guku mbere maracoka makoya tissue paper
magekira nako ati ni maregiria matikanunge ukarigwo atiriri mundu auga ndukununga kai maitu na nio mage atona 11 kamatanungaga twagirwo twathie bata munini tutikahuthire ndukahuthire kana akorwo ni ukuhuthira ri na ni ndauga ni undu mweru toria icũcũ wanyu inyuĩ airĩtu mũranjĩrorera mũrie cũcũ wanyu agiragia naki egiragia andũraga naki gũtiarĩ tondu Ngai ni athondekete lubricants icio ndauga na ni athondekete tumaĩ warĩkia gũthuguma ri ni harĩ tumaĩ tũtigaraga tunini twa kũhaiga he wet no rĩu ũthire wa dry wacoka woya tissue paper tondu tissue paper ni recycled paper maratathi ma monaga gũkũ magĩthiĩ na tũmwana ta rĩu ũmũthĩ rũcinĩ ndĩmakorire na haha mateneti nĩ mendete mũno gũthiĩ kũu mateneti kĩpipa-inĩ kĩa mateneti rĩ he tũhuno he mathakame ma maciarĩro hena kĩndũ gĩtagwo njogu nĩ njogu nĩ ndũ placenta he maĩ ma gũciara marĩa matarũkaga matũthũkaga indo icio ciothe ciĩ pipa-inĩ no nake mũtumia ũcio rĩ areheirwo chips areherwo ngũkũ areherwo irio cia mũkimo areherwo nyama areherwo mũchuzi aremwo nĩ kũrĩa ciothe ona meru marĩ oho aikagio pipa ĩrĩkũ rĩu nacio imwana ici rĩ nĩ irenda kũrĩa rĩngĩ nĩ kĩero kĩa ngũkũ kĩrarehirwo ira na nĩ gĩthũkire gĩgateo kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩrenda kĩero kĩa ngũkũ na nĩ kĩrenda chips gĩtirega kũrĩa chips na he mũtumia ũreheirwo aikia gĩgĩo koguo takataka ĩyo rĩ pipa-inĩ rĩ kĩhĩna kĩo gĩkũu gĩkarutania kĩracarania na indo igĩrĩ kũrĩa na nĩ kĩracaria kĩndũ gĩgwĩtwo tũratathi twa recycle rĩu iratathi rĩrĩa recycle aigĩrĩire oha kĩga-inĩ gĩake kĩa mathugumo ke germs rĩu ciume hau cingĩre na thĩinĩ wa mwĩrĩ wake wa mathugumo ĩyo nĩyo mwĩtaga UTI urinary tract infection aigĩrĩire gĩko gĩa tissue paper haha acoka acaria yogati ekĩra acaria soda ya Coca-Cola ekĩra acaria maguta mangĩ ekĩra rĩu mĩrimũ nĩ yambĩrĩria egũtogota egũtũra arutaga gĩko kĩrĩa twĩtaga discharge na njĩra ya ũciari ingĩ ikũnunga ta rĩu harĩ germs ciĩkuo ciĩtagwo Gardnerella na ingĩ ciĩtagwo Trichomonas vaginalis inungaga ũru mũno kĩrathi gĩacio gĩtagwo protozoans na nĩ marĩgĩtarĩ ndĩrera wĩkanaigua mũtumia oka gwaku kiriniki ũgĩthiĩ kũmũthima ũigue nĩ wagũthwo nĩ kĩhera gĩa kĩndũ ta thamaki ĩrathũka ũcio ena protozoans tauga igĩrĩ na nĩ ngũkwĩrĩte ĩmwe ĩtagwo Gardnerella ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Trichomonas vaginalis inungaga ũru mũno ciĩkũ haya rĩngĩ na rĩngĩ nake mũthuri nĩ oka na tondũ nĩ akĩhikanirie rĩ nĩ tũkwarĩtie ndeto cia kũhikania rĩ akahata kuu akagambia na thĩinĩ kuu ĩyo nĩyo twĩtaga pelvic inflammatory disease sexually transmitted disease mũtumia ndakĩambĩrĩria rĩu mathĩna make na tumo harĩa age ya maturity tumo age ya 30 hau ũguo rĩu mũtumia akambĩrĩria kũnoticaga atĩrĩrĩ nika-inĩ yake thurarĩ-inĩ yake ya thĩinĩ rĩ nĩ arona gĩko ona mũthenya rĩ nĩ arona gĩko acoka akanotice mũndũ ũndũ ũyũ ona ti mũbanjũ nĩ mo akambĩrĩria kũnotice nĩ ethũaga mũno ciĩga ciake cia thiri ona nĩ igũthiĩ igĩe pimples igĩe tũthundo ihane tarĩ skin rash rĩu nĩ ambĩrĩria kũgĩa rĩrĩ viruses for example virus toguo tũrarĩ na virus ya covid rĩ na ũrĩa tũkoragwo na virus ya homa twĩtaga influenza rĩ rĩu nĩ kwambagĩria kũgĩa na virus ũkona mũtumia ũyũ rĩ nĩ ambĩrĩria gwĩthũaga mũno akaiguaga ta rĩu rĩ ndĩrenda kũheana dictation ndĩrenda kwĩra mũirĩtu okay ndĩmwĩre ũrĩa kwandĩka marũa hau rĩ kamwĩthũa karĩa gagoka na gũkũ akageria gũkiritithania ciero
kagerania kũgitithania kĩero ciĩga ciake cia thiri kamwĩthwo agathire gũkarema akauga excuse me agathiĩ na kũu kĩoro agethũa kana agekiritithia kana agekĩra kanyamũ getagwo rĩrĩ panty-liner kana agekirita na ngacibwo kĩrĩa arĩkorerera ena virus ena haperidoid viruses haperidoid virus ni herpes zoster kana herpes simplex kana any of the herpes ni nyingi ni mithemba mĩingĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo cytomegalovirus cytomegalovirus harĩ ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ na nĩyo worst rĩu ĩno nguga nĩyo njũru mũno ĩtagwo human papilloma virus human papilloma virus virus ĩno rĩ human papilloma virus rĩ rĩngĩ nĩ mũthuri wake athiaga na Teresia kauma gwĩ Teresia agathiĩ kwĩ Agnes akauma kwa Agnes athiĩ kwĩ Muthoni ona nĩ athiaga gwa Kamene ũrĩa mũikamba na nĩ athiaga kwa Achieng rĩu mũndũ ũyũ rĩ akuĩte takataka tondũ nĩ mũmaraya wa mũndũrũme hau nĩho marutaga kĩ cytomegalovirus na makaruta human papilloma virus human papilloma virus nĩyo ĩrehaga cancer of the cervix not muthuri ucio mwinake riu by the time wone wina cancer of the cervix ukoragwo ringi uikarite nao miaka 40 no ukorwo ni muthuri ungi no ukorwo ni kindu kingi wahutirie koguo ri ni turaga muno na kwi mithemba mingi nie njui mithemba magana meri ma human papilloma virus hari type ya number 17 ni worst ĩrĩrehaga cancer of the cervix na rĩu mũndũ arwara cancer of the cervix rĩ akorwo owe ena other sexually transmitted infections ena kagonorrhea gake ena kanyamu kage gwĩtwo trichomonas vaginalis ena tũmaĩ tũrĩa natural rĩu ndakamenya nĩ arĩ cancer yacoka agĩa tũthundo na nĩtwacoka twahana ta twahona rĩu no athire ekwo pap smear arorwo kana haithuru agĩkwo nyamũ twĩtaga HSV1 and HSV2 tũrore kana nyamũ ĩno rĩ kana nĩ virus ya mũthemba ũrĩkũ kana nĩ bacteria kana nĩ ndukanu hau nĩho ndĩrenda gwĩkĩra stress tondũ mareka ũguo ĩ ũnjĩrie twari ũhoro wa health ya mũtumia arathiĩ pharmacy akauga atĩrĩrĩ he tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo Cardifem kana kanyamũ karĩa getagwo Carditro kana Card something Candida tondũ arathondeka kĩ o Candida tu no ndoĩ rũgano nĩ rũnene gwĩkĩ gũkĩra Candida haiya ona mũgũnda wa mũndũ rĩ mũgũnda rĩ githĩ gũtikĩaga cong'e na gũkagĩa ria rĩngĩ ndĩrenda ũgwete mĩbangi ndabibi ndũgĩthiĩ na mbere kũgweta mĩcege koguo na mũtumia na ngari koguo na mũtumia noguo akoragwo na indo nyingĩ irwarĩte kũ o kũu thĩinĩ na kĩrĩa kĩninaga mĩcege tikĩo kĩninaga thangari tũrauga atĩa tũroiga no ũkĩikie na kũu nine Candida no akorwo uma na human papilloma virus no wakĩnina rĩu ũkuoneka cosmetically ta wĩ mwega no kaiguaga ta kũranunga wega kana mũnungo nĩ wathirathira na rĩngĩ ona ndũnera mũthuri waku agacoka rĩu ndwagĩthondekwo thikũ 5-6 acokaga nake rĩ arĩ o nacio nake agoka akagambia rĩngĩ tu rĩu mũgũtũra mwĩkaga kĩ recycle ndageria kuga atĩrĩrĩ inyuĩ mũtwĩroreire mundu angikanona ena infection njira cio ciari ndakanathondekwe wike akera muthuri wake na niĩ rĩ nĩtũthiĩ thibitarĩ na inyuĩ marĩgĩtarĩ nĩ inyuĩ most notorious tondũ wa rĩrĩ ũrathondeka mũndũ ũmwe na mũndũ ũyũ nĩ arĩ boyfriend ũrathondeka mũndũ ũmwe na nĩ arĩ mũthuri na ndũnamwĩra athiĩre mũthuri oke onakorwo nĩ ũraconoka we mũthuri gũthiĩ rĩ we ndagĩtarĩ ndũkĩmũhe ndawa cia andũ erĩ na mũnyue hĩndĩ ĩmwe nĩgetha thĩna ũyũ wĩke atĩa ũthire nda stress maũndũ merĩ ndera marĩgĩtarĩ na ndera atumia ndauga
giko kiu muona ikiuma na njira ya uciari ri no ikorwo ni mixed indo nyingi na ndacigweta no gukorwo na ti mixed no ni chronic ona ni wakioire tadu kwina kagonoria gokite kaumite ruraya koru nire atwiraga ndiraigua ndawa ndiguaga ndawa ithondekagwo na 1.5 million na ndawa icio no cirehirwo kuma ruraya riu na wanduri aigua ni arethwo ari na ni aranunga na ena kanyamu gathundo ri athire agura kaburugutu aikia na inyu andu a pharmacy chapter 244 Kenya law you must classify your drugs na mumenye professionalism umutaririe wega kanyamu gaka muragura muhithanite ri menyererai gatigakorwo ni ka githina gatigakorwo gathi kuongerera thina na akinyua dawa ici ciake akorwo ni antibiotics na niguo ci nyingi ri akorwo ni antifungal ri akorwo ni antiviral ri munywe inywe na muthuri waku nitwaiguana na athuri matikarega tume athuri ni maregaga na inywe athuri ati ni itakiri murwaru athuri matire dalili muthuri arehagirwo nitagwo kufa kiume kufa ki officer ni aramenya ni ena kigonoria no akauga nie ndiguthie nie ndie murwaru nigo I'm warning you men ndiramwe warning inene muno tondu guturo tokoyanagia uga gutokoyania murimu uratokoyania gandenerere ngihona raithi uratokoyania candida uratokoyania gonorrhea uratokoyania chlamydia na gutokoyania guku ri gugutuma germs icio ithie na mbere gukura cingaingire na kuu thiini murimu uyu ri umire cervix ini haria tukugaga human papilloma virus cervix ini mirimu yo ni tonyire yathie uterus ni kinyungu kinene uterus ndo ni ikaraga twana tutatu kaigua mutumia araciarire mahatha matatu ti mahatha matatu ni mahatha na kana kage kamwe koguo kundu kuu ni kwarie muno kuu ni kwarwara tuga ni kwagia endometritis ria gwatogota na kuu thiini gutogotirio ni riri tondu mundurume ni akuire takataka ukagambia kuo ku ni tondu mutumia ni ekirire maindo mena giko ni ekirire maria ni ekirire makondo ni ekirire ndimu ni ekirire makrimu ma mithemba mirimu yo ri igathondeka murimu ungi munene uretwo endometritis na riu ri ni gwathuka tondu endometritis germs icio to iragikura ciambatite no irambata tumitaga ascending infection iguthie tonye handu hetagwo riri fallopian tubes itonyere mwena uyu na mwena uyu ungi mutumia uri ari fallopian tube yake ri ikahinga mwena uyu na mwena uyu ungi kana no ihinge mwena umwe riu no amenya riu ni kwagia na blocked fallopian tubes agacaria mwana amwage na broko ringi ni tissue paper abroko ringi ni tondu muthuri arari kwa achieng abroko tondu ringi ri he kindu arekirite ahone itakataka arekirire mutigekirage kindu njira cianyu cio ciari ngai athondekete ciithambage cio cienyewe mutikahenio mwikire ndimu mutikahenio riu tukoragia generally uhoro wake wa mirimu ya atumia iria ikonainie no ciari wake tuthiathie ndui no aragikura niguo mutumia uyu no ta human being no ta mundurume no kuria ciiga ci tofauti koguo ri tutinauga ati ndangigia murimu wa cukari why not no agie diabetes koguo ni wega agacekagwo ki diabetes murimu wa cukari aikaranga ari agathia na agathimwo murimu wa cukari agathimwo rucini atarite na atanyuite agacoka agathimwo ringi thaa kenda thaa 10 hau uguo agathimwo murimu wa cukari tondu no ekugia mirimu iyo engi na ni endete atumia muno tondu mwi soft ona germs ni ciwe mwi murio
oye riu no amenya riu atakithie riu cimwatakaga na njira ciothe wina iria iragera vagina na igathie uterus mutumia uyu ri no ekugia ki mirimu ingi ta murimu wa cukari no agio na blood pressure ona no agie riu no ambire riu ni akura riu ni arakinya 35 40 nena blocked fallopian tubes ningi ndarahota guciara ni undu wa guciara kuo kwenyewe ri process ya guciara ri ni atarukangire na kuu thiini utagukora mutumia nake aturaga ugaga atiriri ruo rwa nda yake anda tondu ringi na ringi ri agiciara ri ida mwana ni athire uru ni aikarire uru ni atarukire ni athinjirwo na ringi ri agitumwo ri ndanatumwo wega ringi na ringi ri ona iciariro-ini ri mwana kuria kwinyitiriire ri ndiu kana ni uri wa imagine karo mwana guciarwo ri githĩ ti ta rũrĩo gũtarũrwo kũmunyanio kũu kũngĩmunyanio rĩ tondũ mwana akoragwo enyitĩrĩire na nĩ nyendaga kwĩrwo nĩ atumia atĩrĩrĩ rĩrĩa wĩna ihu rĩ na ndũkĩohaga ihu na gũkũ mbere na mũcibi rĩ koguo ihu rĩ kũrĩa rĩkoragwo rĩcurĩtio rĩcuragio na haha thutha mũnyiginyigi-inĩ harĩ mamembrane marĩa manyitĩrĩire makatirĩnji marĩa manyitĩrĩire tũrauga atĩrĩrĩ mutumia nĩ agĩire mĩrimũ ĩngĩ ya gũciara nĩ agĩire na maproblemu ma thakame amount yake ya thakame nĩ tũmwĩkaga kĩndũ twĩtaga full hemogram tũrĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ twambanĩirie nayo na kũrĩa na no nginya atumia mwĩmenyerere nĩ wagĩa na kwaga thakame ya kũigana nĩ watuĩka anemic uguo tita kuga ati wona goka covid tondu nduri mutumia ndukũrwara niwe ũkũrwara muno